How are you? Dio. Nuri akuria gakaguku. Acha. Ukwenda ge fry kana ge gatherukie? Ke fry. Ni ukwenda gekiro ka firifiri. Ni ndire ya firifiri. Gia bange gia mundu. Etagwo atia? Etagwo matiga kuria. Ukajigera nako. Yo kuigerera. Wewe kanitha waku. Hale omwaki. No uraka. Iraka. Tari ukumenyiheria nigethe nie ndathomithitio ni mami kuruga. Ate manyoga. Rora ikombe ya mundu. Etuongere tu. Nega thubu. Muto mute. Ayo kita nyama icio we harura tungikurekera we. Ni mugeni kimuikaru muno. Kahari we hura mbica biũ. Nani urere ari? Ukora cienda ciothe. Mere subscribe thĩinĩ wa YouTube channel weyo. Kira ifufu. Thĩinĩ wa YouTube channel weyo. Thĩinĩ wa channel Subscribe. Karibuni. Takugeithia mirereri wakwa coke ngujite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni tongo wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigo Nie njitagwo Robert Gakure. Mundu wa Zuzu. Wende mejaga wi mubui kana muhira wa kuriku. Nie ndi mugaciko wa mbare ya ngari. Mugaciko wa mbare ya ngari twenda kunyita ugeni muthenya umuthi thiini wa tabara itu umuthi tuikara thi haria town tweciria tuguthuke gwa CuCu Phyllis. Yes. Tumu surprise na Karanji. Tumuthi ni turaruga. Umuthi ni turaruga. Kwira warume matiu kuruga. Twina chicken, twina nguku, ingoho. Na twina mutu na ngima. Twina mutu na ngima. Umuthi tuoka kurugira tajite eno. Tuoka kurugira CuCu. Otora mwirori wega tukirumirira tukoretwo tukiuga CuCu Phyllis ndari twana ithu ni ithu twana twa CuCu Phyllis nie nawe na niguo tumusapotaga nigetha gutigirira ati ni akorwo agikenera utura muthenya umuthi tuoka kumu-surprise na kumurugira Karanji na ndio turamurugira ki na mutu wake turaruga na mutu wa kana na ha twira nguku na nyanya na twarikia kuria tutigwa CuCu Zuzu Sodi. Oka. Kabiji. Oka. Niko guthia. Neti wa kaninde. Bota. Weithia ngogi. Sasa. Uri mundu waku. Mundu waku ri wegaire. Ona riu ni akendugagira. Umuthi tiga turagu surprise na Karanji. Kurugira ngima. Nuri akuria gakaguku. Acha. Ukwenda ge fry kana ge gatherukie? Ke fry. Ni ukwenda gekiro ka firifiri. Ni ndire ya firifiri. Uri ya firifiri? Acha. Mwiroreri ndakugeithia. Ndukiuga maritwa maku. Nditagwo Phyllis wa Njiro. Haya kwina andu matara understand Gikuyu matari ya Kenya ta mageithie na Githungu. Geithie arame America mageithie. Ni mageithie ate. Na Githungu. Ni mboe Gikuyu. Asa matioi mageithie na Githungu. Tuaya mali. Mere jabu Kenya. Mere jabu. Jabu Kenya. Nenda gutinda. Urajera jabu Kenya ni Gikuyu. Riu rakiurire atiriri. Riu eno igua totari ciana riu. Asa ndena cio riu. Nau. Ndacigeire mweri uriku. Mweri uriku riu ni ndariganirwo. No ambire ukigia mundu. Mundu etagwo atia? Ukigia mundu. Ngiamba ngigia mundu. Etagwo atia? Etagwo matiga kuria. Coka ukigia ciana. Gicoka ngigia ciana. Wa mbere ni Victor Kinuthia. Na wa kere ni Karanja Ngugi. Na Giceru. Kimani. Uragweta irigithathi. Irigithathi yakwa. Na ndirihaga iria. Irigithathi ni Jeni wa Ngeci. Okay, thank you tuoka gu surprise CuCu na Karanji nigetha akorwo aki enjoy na ni njui no ihariirie kuria.
Muno. Nĩ tũrenda tũrĩe ngima ĩtagwo kana. Ona ndĩroria rĩ hĩa rĩ. Nĩwarĩa mũtu wa kana? Aca. Ũmũthĩ nĩguo kũrĩa. Ũmũthĩ nĩguo ngũrĩa. Kaĩ ndagĩire twana twega. Ũmũthĩ tũtirenda ũruge nĩ ithuĩ tũgũkũrugĩra. No twana tũtũ nĩ twa Wangeci. Tondũ Wangeci nĩ wa irigithathi yakwa. Wangeci nĩ irigithathi. Tũthiĩ. Tũthiĩ rĩu tũkaruge rĩu. Nona ũrĩa ũrũngarĩte we. Nona ũrĩa ũrũngarĩte. Gakobia kau nĩ kega. Ndorete. Ũrakarutire kwa kobia. Kararĩa indo-inĩ iria. Karĩ hĩndĩ ũrakonire. Nĩ ndindaga nako. Mwene. Kanĩ gwakana. Ĩni. Rĩu haha, mwaki ona ndũroneka nginya mũndũ no ahĩe. Akire rugĩra hau. Nĩenda kũrugĩra hau. Wega kabaya. Tũgĩkagĩra kanyamũ kabĩci. Kĩndego kĩu gĩkĩ. Gũtũmĩra mwene. Jamu. Ĩni, na mũtumia wake. Ibe nkire yakwa rĩ. Kamahoya mũtu. Mũthĩ ona kũu tuma rĩ. No nguona karatathi ga kũnyita thaburi ndikahĩe. Kana gũtingĩaga. Haha hena ko. Hena tũngĩgonete harĩ ko. Hena kandigo. Cucu. Ayo ũthire toro. Wetereire ũrugĩrwo. Ĩno ĩhiũhire ĩ. Gũkũ. No kero. Kadogo. Kaĩ rĩkĩ cucu areka kũu nyũmba? Arabanga indo. Cia kĩ? Metha-inĩ. Kaĩ na ageni. Ũka na haha nja twaragie. Araugire atĩ nĩkĩ arandeire tondũ twarugire cai. Ĩni, mũtanjĩrĩte. We rĩu gũthĩnja ngũkũ? Ndoa nĩ amĩrĩ kũruga mwanake wa maĩ. Niĩ rĩ. Rĩu maica maku we nĩ wona ta macenjirie rĩu. Maica makwa nĩ macenjirie. Anga ũhũtaga rĩu? Ndĩmuonaga kinya rĩ toro. Ngaririkana ũrĩa mwanjĩtaga ndĩna njikaire haha gathaku-inĩ na kakuguo. Nĩ ũtũhoyagĩra? Ngaigua cũcũ. Mũhoyagĩrwo nĩ mwana wake wa Ngeci ũyũ wĩ haha. No ũratũneana gũtũneana Karanja. Wĩ Jehova. Ndĩmũneanaga mũno. Na twai. Ũkanjigĩrĩra nakũ? Iũĩ kũigĩrĩra? Wĩ kanitha waku. We nĩ ũrĩ kanitha? No wega kĩu nĩ kĩũria kĩega. Rĩu rĩ kũringana na ũguo kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ to moko ũrabatara kũigĩrĩrwo. To kũigĩrĩrwo. Nĩ harĩ ngũrani. Ĩni. Mwĩre moko to moko. O moko ũnjigĩrĩre ũguo. Nĩ ũkũhoya kana nĩ ũhoyage ũrĩa wahoyaga haha? Ahoire mahoya mega wĩra wa ma. Mũndũ areri wagetie kĩrĩa arenda. Ndahoire mahoya mega. We hĩndĩ ĩyo nĩkĩ nguona ta tũtakũigania ngima ĩyo. We hĩndĩ ĩyo warĩ na mũndũ. Nĩagĩte. Hau ngũrie cũcũ we rĩ tũkĩhingũra nyũmba we wonire maũndũ mathiĩ atĩa we? Niĩ ndonire mathiĩ wega. Mũndũ atongoririe wega. Atugaga nĩ maũndũ marĩkũ ndekire? Na ithe ndikwĩraga ndakondage ũndũ wakwa no ingĩta. Kaĩ gwathire atĩa? Ndatongoririe wega? Watongoririe wega. Tarĩ ũkũmenyihĩria nĩgetha ĩhĩe. Niĩ ndathomithĩtio nĩ mami kũruga. No ndingĩkĩrugĩra mũtumia. No ũmũrugĩre mũrwaru. Ĩĩ mũrwaru. No nake ndakamenyere. Nĩ angĩ marugagĩra mũthenya ũmwe akerwarithagia hĩndĩ ciothe. Ndũgagĩkĩihũrie maĩ nawe. Atĩ manyuaga ndũrora ikombe iria Nĩtuongerere tũnini. Nĩ gathubuo. ona thani Hau nyũmba na maguta manĩkũhũthĩra. Niĩ wakwa nĩ ũcio wekĩra. Ũreciria atĩ hena thubu ũtarĩ na maguta? Nĩ gathubu.
Ini ni gwethurira ya ndirenda. Kusikiba kuliteke. Gaka niko gataina maguta. Haya tuhoere gathuku. Na ritwa ria ithe na ria mwana na muoyo mutheru ni gutuike guo. Rathime Ngai twi na thuku tukunyua ni utana waku tugie na hinya wa gugutungata. Kelwa maguta tutu guo ikira hadi. Ni maithu muno atikiukera ruta. Okay. Bati na zina. Omothe murarĩa irio cia thuri. Nĩ mwĩkoragwo athuri matiũĩ kũruga. Mwĩtagwo mũtĩ. Ni wamenya nĩ cianjia kũrĩka kũrĩithio. Tũgũcirĩa. Tũgacinia nĩ kũkine. Aihoke ita nyama icio we harũra tũngĩkũnengera we. Na mũndũ ahoyaga anyitĩte ngima ndĩkore. Oya. Ahota gũcoka we hoya tũrĩe. Yoke akĩroiga atĩrĩrĩ. Tũmwĩhokera tũmwĩrĩgĩrĩre. Wĩna gabaci ũngĩtũhe? Karanja hoera irio. Wĩna gabaci ũngĩtũhe? Cũcũ tigana ũyũ. Karanja hoera irio. Nĩtũgũcokeria ngatho Ngai itũ mwene hinya wothe. Nĩ kamutĩ. Ndĩranjika nĩ capa. Nĩ capa. Nĩ capa. Cũcũ no twatiga tuoneria thaburi yothe. Kahari. Wendie. Kahari wehũra mbica biũ. Ngari ũrĩrĩa rĩ. Agũkora cienda ciothe. Ũguo Nĩ mũgeni ti mũikaru mũno. Nĩ mũno ũrĩagwo nĩ andũ aritũ. Mena kiro nyingĩ. Kiro nyingĩ. Andũ mena kiro nyingĩ. Mũndũ ndakuongerera ũritũ. Nguo nĩ ũritũ ũngĩ. Nĩo nawe. Nĩ ũguo. Ĩno ĩkagĩrwo indo. Nĩ kũndũ ũngĩamĩkĩra handũ tũnyama tũu. Ngacinia gathaka. Niona nguo na maga. Nĩ ũrona magĩka ũũ haha. Na ngudi. Ici ikombe nĩ cia ndiro. Kaĩ ũkũrutĩte ikombe cia ageni? Ageni angĩ arĩkũ? Nona ici wambe ũcirute. Ũrĩa gugu akendute. Cũcũ. Rora hau. Kagui kau gaku rĩ. Ũkaheaga irio irĩkũ? Githĩ ĩno ndaruga irio tũrĩaga nayo. Tondũ ndingĩhota kũmĩrugĩra irio ciayo mwanya. Atĩ nduge ciakwa njoke nduge ciayo. Ikaraga oro haha nja hingo ciothe. Komaga harĩa. Makonia marĩa nĩ mayo. Ũkamĩarĩra? Ĩni. Gakĩrĩ mũthigari wakwa ũyũ. Haya we wĩna ngui na wĩna nyau. Acio no thigari aku? Ũyũ rĩ. Ng'ombe ĩno nĩ ya ngui ĩno. Ĩno? Kau nĩ kangite. Githĩ mũtionete kĩngĩ kĩarĩ harĩa kĩrũmba kĩa ngũkũ. Rĩu karĩa nĩ ka ngui karĩa? Kaya no rĩu ona ĩno? Nĩho ĩrĩikaraga. Mũthenya. Thiĩ kangũkarehe haha. Reke gaikare harĩa nĩ hea. Ndũrĩa manyanya macio cini gathakunĩko kau gathambĩke. Cũcũ rĩa nyanya icio rehe kabakari kau. Rehe gakĩrĩa nĩgetha. Ũtiũkĩraga nĩ irio. Oiga cũcũ athire gũthira. Nĩ arĩa hũne. Wamenya wiki ndakũhota kũrĩa to tũrarĩa tũrĩ ingĩ. Ndakũrĩa rĩngĩ hwaĩ-inĩ. Rĩu ũndũ mũno batiĩ ithe ndwakĩrĩa thigũkũ rĩu. Thigũkũ na mũkare. Ũrairia. Christmas ithe ndwakĩrĩa rĩu. Thigũkũ ti nginyu. Thigũkũ mũtarete. Tĩtareta? Ndio. Koguo we wĩ sawa ndwagĩkena? Mũno mũno. Nona gakuria gĩthambi indo? Ndamuona. Ĩni. Rĩu rĩ twakena. Cũcũ. Yo. Koguo nĩ wendete kanyama? Mũno mũno. Nyama? Ona ingĩkũria na gĩthũngũ favorite meal yaku nĩ ĩrĩkũ? Akiva nĩ meat. Nĩ meat. Meat only? Combined with what? Hindi ugali.
Mwira nyama ndihandagwo mugunda cucu. Nyama nĩ kĩhandagwo. Gũtirĩ mũndũ ũmĩthũire. No wena mũndũ. Hagia mũndũ ma. Akamuonia ũtirĩ ũndũ ũyũ. Nĩguo. Ona ndingĩgeria. Ndangĩgeria na kũruga. Thengiũ mũno mwĩroreri. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya witũ ũkũhanaga twatinda gwa cucu twaruga twarĩa na twakenanĩra rĩu twaga tũrĩkĩrĩrie na gũtiga twamũthambĩria indo nĩgetha tũgĩtige mũndũ clean. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njĩtagwo Robert Gakure. Asante sana. No thiĩ na mbere na gũsubscribe thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Adios amigos. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Mandĩko maigaga nĩ wega gũthiĩ kũrora andũ arĩa akũrũ na arĩa matarĩ na hinya, no ũcio nĩguo kanitha ũrĩa wa ma. Ũmũthĩ tũtiuma na maũndũ maingĩ tũkwendete oro ũndũ ũmwe tu, gũka gwa CuCu Phyllis tũruganĩre ranji na tũrĩanĩre twĩ hamwe. Na ndĩna ma nĩ wakena. No ndũkĩonire ta mũndũ mũkenu. Rĩu tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na tũgagũcokeria ngatho nĩ wothia na mbere na gũsupport CuCu Phyllis na project iria tũkoragwo twĩ nacio. Hihi ũngĩenda kwĩra arĩa marakwĩrorera atĩa? Ingĩenda kũmera niĩ nĩ ngenete mũno aeroreri tondũ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ ndĩna ciana iria ciokire haha na no twĩna ũmũthĩ ũyũ twaruga twakenanĩra na nĩ ngenaga mũno tondũ matindiganagĩria na nĩ ngenaga mũno nĩ mũndũ wothe ũheaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngamũhoera. Kwĩna andũ aingĩ mũno rĩngĩ cucu marakorwo magĩkwĩrorera. Hena mũtumia rĩngĩ ũraigua thĩnĩkanĩtio handũ nĩ tondũ ndarĩ ciana. Tora wakoretwo wĩna thĩna mũingĩ. Mũtumia ta ũcio ũngĩmwĩra tena ndwara ta cio tondũ rĩu nona Ngai nĩ akũrathimĩte ũkoro-inĩ waku. Ũngĩra mũndũ ta ũcio atĩa? Mũndũ ta ũcio ingĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ndakanoge nĩ kũhoya Ngai na ndakauge ndarĩ mwana. Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Nĩ akona Ngai o mũthenya ũmwe agĩe ciana toguo ndĩragĩire. Ndakauge atĩ ndarĩ mwana. No agoka na no arĩ mwana. Na ciana nĩ nyingĩ mũno na Ngai nĩ aheanaga ciana. Ngai nĩ aheanaga ciana tondũ nĩ woraheire ciana ici. Ndũrakĩigua ũkenete mũno rĩu? Mũno. Mũno. Okay, tũgagũcokia ngatho cia mwanya mũno. Na nĩ tũkwĩraga hingo ciothe ũngĩenda gũsupport CuCu Phyllis nĩ wega ũkamũikĩria kanyamũ kanini nĩgetha ũtũũro wake ũtuĩke wetha kĩrathimo no wethire kũhetũkĩra atumia aya akũrũ. Wewe ũnjĩrie wĩna mĩaka igana? Niĩ 86. 86? Koguo ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mũtigĩtie mĩaka 14 ũringe mĩaka 1000. Igana. Nĩ igana. Ti 1000. Koguo tũgacokia. Mũndũ wĩ mĩaka 1000. Ĩni. Rĩu tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ wega gũsupport CuCu Phyllis na namba yake ya thimũ nĩ 0790 46 2052 0790 46 2052. Mwĩkĩrie kanyamoro kanini mũgũrĩre mũtu mũteithĩrĩrie nĩ arabatara kwĩna ngũkũ ciũka nĩ arabatara irio. Na mũthenya ũmwe rĩrĩa Ngai rĩtũhe mbeca nĩ tũrenda kũiriga harĩ ũguo tũhairige ũguo nĩgetha ũkorwo wĩ handũ hairigĩire ũguo. Koguo tũthiĩ na mbere na gũsupport CuCu kwetũkĩra namba ĩyo ndakũnengereria nĩgetha kĩrathimo ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. Na twagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ nogaga ũthiaga na mbere gũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra. Ngũkwĩra atĩa? Thiĩ na mbere na gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩyo na gũsubscribe ngwĩra gũtikĩrĩ ũrarĩhio no gũsubscribe tu ũkawochaga program citũ na ũgacomment na ũgashare nĩgetha gũtigĩra program ici nĩ waciamũkĩra na njĩra ĩrĩa yerekereire. Thiĩ na wega. Tigona wega. Raria thayũ. Itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega. Thank you. Mere bye Cucu. Bye. Bye. Marĩrie gĩthũngũ. Mere apus dio. Ona ni ndiramenya toiga atĩa. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel. Etagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Ta mere rĩu ũguo yothe. Ndingĩhota. Subscribe. Karibuni. Ndingĩhota. Nĩ kwaritoha kũu mũranjĩra. Nĩ wega.